Ningi. Secretary ule uma haha dakora akorwalia ndututanganite kaundu kamera kautangimandikira message tondu ni okire na list iyo yothe at least arĩa maũkĩigua makĩigue na arĩa mataũkĩigua rĩ tũkĩmenya ũrĩa tũngĩgĩka ngwĩciria mũngĩrora bũrũri harĩa tũrorete next year nĩmũramenya harĩa igoti rĩraingĩra moyo ya mũgũnda nĩtũgũkorwo twĩna gathĩna na tigathĩna kanini tondũ igoti rĩu rĩaingĩra ma na nĩ February March mũkaugaga atĩrĩrĩ kaĩ Wanjohi mwatwendeirie mũgũnda ũtarĩ taitũ niĩ njuge ithuĩ baba rĩrĩa arĩ muoyo rĩrĩa anahurũke wega nĩ twageririe kũruta taitũ citũ na nĩ cionekire ithuĩ ciana arĩa tũgaĩirwo nĩ cionekire nginya ya mami ĩrĩ ho gwĩciria Savia nĩakũmũtarĩria wega ithuĩ tũrĩ nacio no reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ erĩ atatũ marĩ gũkinya kumania na hau makunyane matũ mambagĩrĩria kwĩrana wĩna mahaha harĩ ona ũtheri kwambagĩrĩria ndeto ingĩ hĩanga ciaingĩra ũguo ciahĩngĩca na ũguo rĩ mandigo kũhitha hakaga njĩra ndigwĩciria niĩ na ũrĩa nderetwo nĩ mũthuri wĩtagwo Gibson Mwaki arĩa aingĩ mamũĩ maũndũ make ũrĩa arutaga marĩ matheru me matheru piũ hatarĩ handũ ũtangĩũria kĩũria tondũ wakũrutĩra na ngoro ĩmwe rĩu niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ tũgwĩkana atĩa na andũ aya rĩa mũico nĩrĩo tũronire Savia tũgacemanie nake handũ akĩnjĩra rĩu haha no nginya twĩte mũcemanio na Wanjohi ndoka gũkũ nĩ kĩa hinya Wanjohi ndoka gũkũhoya kĩ venue nĩguo niĩ anjĩrire ngĩkĩmwĩra we ũnjĩre mũthenya gatirĩ na thĩna venue ĩgakorwo ĩrĩ ho ũndũ ũrĩa ũngĩ harĩ andũ maremwo gũthiĩ kuona Savia na gĩtũmi kĩmwe tondũ rĩngĩ mena ka balance karĩ ho ĩka mwena wa mũkũrũ kana mwena wa baba makarigwo ũrĩa magwĩka please geriai kwamba gũcũbu ũhoro wa taito mbere wamũcũbu ũhoro wa gwa Savia please ndamũthaitha tũtigakorerwo nĩ igoti rĩrĩ rĩgĩtũkora rĩ rĩkore ithuĩ twekirie atĩa please na niĩ ndĩna ngatho ndamũnyita ũgeni tũtingĩhota kũhũnia andũ othe no nĩ njũĩ harĩa tũmaĩ kana gacoda asanti thengio aya Wanjohi nĩ auga na nĩ twakĩigua ndũgagĩthirwo nĩgetha ũgĩikare hau tondũ rĩu nĩ njũĩ tũkĩerekeire gathũrũ mũndũ ndĩrandĩkĩrwo message ngerwo tũtinatarĩria ũhoro wa geography ya gũkũ haha ngari ĩno ya hybrid ĩrũgamĩte ici nĩcio ngari iria irokire cia thitima mũndũ takĩrĩa aramĩona nĩwe ĩyo koguo hau kĩanda wayo nĩho hena maũndũ mothe wabici nĩ tondũ wa maũndũ ma kĩmwĩrĩ mũndũ athiĩ na hau rĩu nginyagia hau tũkinyĩte ndĩrona tũhetwo ũhoro na rĩu tũkĩerekeire gatũrũka ũhoro na tondũ ũrĩa ũrakĩoneka rĩu agĩkuĩte mbũri tatha kũringana na ũrĩa mwakiuga nĩ Savia nake agĩũke haha nĩgetha atwĩre nĩgetha na ithuĩ tũkĩigue kana tũiganĩra kana tũkĩigue nĩ tũkũria ũrĩa tũkũhota kũria koguo no ngĩhoe tũkĩmũringĩre rũhĩ onake nĩgetha nake akĩgĩe na hinya wa gũka gũtwĩra ũndũ nĩ aringĩrwo rũhĩ na Wanjohi nake agambĩrio ĩni thengiũ mũno karibu nĩgetha ũgĩtũtarĩrie tumĩte kũ na tũgĩkinyĩte kũ santi mũrĩa gagũria mĩgũnda karibuni sana nĩni ndetwo kĩama mũcemi nĩni Savia
Mr. Gerrit Gibson. At the moment, Miguda area to the meter, the Miguda 650. Adwaria Maurit, Miguda area Miguda is almost 600. Adwaria Maurit, Marite, Savis, Nikilu 300. Adwaria Marihite Savi Napurani is less than 200. Adwaria Mahurite Mugutakana Adwaria Madhirika Kwaakiri Mishiduwa Vadoni Yava list of about 540. Kwa kukatules more than 350 Mata Haria Ashokia jitire mudu uki umwe, wale ya matari hite, nigeza tumenye uri atu uthi. Kabisa. Thank you. Kedamu hindi mwure ya kaka. Bwana Chief Savia, Ajoi Miri, ona Chairman tutukwa ya gamono tabai mure ro chairman chairman ro gamono ro gamono iwo makone uka chairman unwe chairman tukinyete so we are very much happy karadi thank you very much onasavia ni kitoe kama to do savia ahe wa idea no na akimbe compile na akimithode ko with athodekete ni ame implement na gitikira ko wiko guo onake muhuriru hi ni gutwita ona nyumwe hura iwe tododo inywe na nyugo uka gwetekira guka muhwito mugetekira guka we are very much happy as buyers mwehure iruhe hidi muguri umwe wa ta inywe na ne muguri umwe wa rutire ngiri 2020 yo mwali kana ni Savia ni ahigurire WhatsApp yake ya gwite ya dora mari hakamekira hau and out rebia and tuko tuna discussion niyo makoria tuauta pecha tutiwe this only my own mood in to chamanie me that again a very clear roadmap to go to Kenya really what we should do na dress hii ya kulikana watu wetu so far nitro nio na tukerwo to in a part to play ithwe aguri kuri part to take it ya kuruta besha Savia ni mlete kila members ni mlete kila adama ite kila kuiguru thank you Savia ni wakiona ado then marete kirate we have a part to play not really maybe to do that vague kind of communication maybe that's why we were lacking behind niko na tuigwa net members tuigwa nile mugeda tukinyie girisho 20 tuetyo giri 20 sia Savia nigeza tu title na hizo date yetu kuigwa nila ri ru tuko na power yako ya Savia title shito chiku no mwede uguo members yes no mwede uguo yes very good mugeda tuiguanire tute giri twedire by which date mudumwe wo kuiguru mugeda tukinye giri twedi ri nigetha ma ukinye giri twedi twira todoraigwa hena categories he daigwa hena few categories here kuria ndu nginyamata rikiti ya besha kuriha kugura ndirigwa muigwa kuria nginao mokire makiriha giri makiriha kuria nginyamata kintagwa Savia in the first place kwa wa maguru itena matima athi kwa Savia kwa agreement acho one way kule kina mathi kwa Savia matrikite kuleha that's another group kule kina mali hito giri 10 acho that's another group kule kina makinyite giri 20 no ige data twa na ithuothe kono mwitikire tondu wati go thutha we wiki you are going to struggle numwe twigwa nile ogwo na twega when omweka twika adu twi group twika adu twi atwa igire it will be more of benefit than doing individual
Niguo. Kogu ha no tukathe no tukike force mudu, mudu ni akwenda. Kwira mudu ha funda kyare akwenda kuha. Kogu twa net 20,000. Nigetha tukona power ya kuria survey witu. Title chito chiku. Nitweka awa pay part of bargain. Now you are part of bargain. Mugira tuiguanire 20,000 by which date? Ramata utete. Do you know what I'm going to do?